Kwa ihinda rĩrĩ thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ hĩndĩ arĩmi macokete mũgũnda-inĩ kũgetha mũcere o rĩrĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩ thito-inĩ na makũnia metereire ũgũrwo. Kũringana na arĩmi aya matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Ndege Mũriũki, itua rĩa thirikari rĩa kũrehe mũcere wa raithi tani 600,000 kuma na nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmatĩrĩria kĩwonjoria amu no hĩndĩ marambĩrĩria kũgetha mũcere. Ngori icio 600 nĩ kũrehe thĩna thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere na to Mwea gwiki ona kũrĩa Mkura na kũrĩa Western Kenya. Thirikari nĩ ĩrĩga kweheria igoti rĩa irio nyũmũ ta mbembe na mũcere iria iragũrwo kuma na nja wa bũrũri nĩguo gũthinga mwanya ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. Rĩu arĩmi aya makiuga wona mũcere ũyũ waingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mũcere wa Mwea nĩ waga thoko. Angĩkorwo nĩ ĩrareta mũcere duty free, in fact mararega gũka gũtũkuoya mũcere ũyũ wĩ gũkũ Mwea nĩkĩ? Matuongerera mũcere ũcio mara import nĩ ka matũraga. Ta rĩu mũcere ũrawona haba thutha wakwa, mũcere ũyũ nĩ kuoromithio ũcokio nyũmba tondũ gũtirĩ na ready market. Wakinya gũkũ ũkagũithia mbei ya mbicũri na ithuĩ arĩmi tũgakorwo tũkĩthiĩ hathara nĩ ũndũ naguo nĩ ũndũ nĩ tũ apply mbeca nyingĩ mũno tũkĩũrĩma. Arĩmi aya mongereire atĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ makoretwo nakĩo mũgũnda-inĩ thutha wa thirikari gwaka ndemu ya Thiba ĩrĩa ĩteithĩrĩirie harĩ kuongerera magetha ma mũcere ĩndĩ thoko ndĩrĩ ĩragĩra. Isipokuwa ni hiyo ndemu, sijui tungevuna nini. Hiyo ndemu ilitusaidia, tumepata mavuno mzuri kushinda mwaka uliopita. Kwa hivyo tunaona ikiwezekana ili ile ndemu na sisi ukulima wetu iwende sambamba, tuwe tunaitumia vile inatakikana. Angĩkorwo mũbango ũyũ wa thirikari wa kũrehe mũcere wa raithi kuma na nja wa bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra, mũrĩmi egũthiĩ na mbere na gũtara hathara kuona gĩkĩro kĩa mũcere thikimu-inĩ ĩno nĩkĩongererekete thutha wa thirikari kuongerera mũgũnda wa mũcere kuma ĩka 45,000 nginyagia ĩka 35,000 na kwambatĩria magetha ma mũcere. Serikali kwanza ingetafuta soko ya hapa ya hii mchere yetu ili mchere yetu ionekane ni mzuri katika dunia yote. Badala ya serikali kusaidia mkulima kwa kumnunulia, sasa inaleta mchere ingine yenye ambayo haitoshi ushuru, badala ya wakuja waongezee mkulima maarifa na hii mchere hapa ipandishwe nini price. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.